John Munene aciarirwo mwaka-inĩ wa 1995 arĩ na ũgima wothe wa mwĩrĩ, no akinya kĩrathi gĩa gatandatũ akĩgĩa na wathe wa kuona. Ndathi nĩ manyandĩkagĩra ndawa, kinyagia ngandĩkĩrwo ndawa cia goro tukagura, twekĩra maitho matiigagua wega. Ngacoka rĩngĩ gũkũ mũciĩ ngagiginyania tuketha kinyagia mbeca cia kũthi ciakoragwo irĩ o thĩna tigiti. Ona korwo ndatwarirwo cukuru, school fees yakoragwo ĩ thĩna, no Ngai nĩateithirie ngĩcoka ngĩthoma ũguo na mathĩna nginya rĩu ndĩracokire ndĩrarĩkia cukuru ndĩra mwaka wa 2016 ndĩrakorwo ndĩhĩtũkĩte wega. Nyina wa Munene thutha ũcio nĩacokire agĩkua na akĩoywo nĩ mwarĩ wa nyina na akĩmũtwara thukuru wa ciana iria ikoragwo na wathe wa kũigua nĩguo Thika Salvation Army School for Blind, thutha wa gũthiĩ thabarĩ nyingĩ agĩetha kũrĩa Munene angĩhonera. Nĩndegiginyanagia na mwana ũyũ ngamwĩra rĩu tondũ nĩtwagire mbia na kiriniki nĩĩkinyire no nginya tuoye mũithikiri nĩgetha tũthiĩ nginyagia kuo. Ngoya mũithikiri ngakua mwana ũyũ tũkathiĩ nayo Kutus, ngathiĩ ngatiga mũithikiri barĩa Kutus. Nĩndakorwo na ciringi 40 kĩbaũ kĩa 80 cia kĩbaũ gĩake na gĩakwa cia gũcokithia. Tũgoka ngatiga tũkabaica ngari tũgoka tũkoya mũithikiri witũ. Munene mũndũ ta ũyũ onakorwo ndarona no ũkorwo nĩ wagatuĩka wa gũtuĩka kĩguni kĩnene mũno mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũkĩte. So niĩ no hinyĩrĩirie andũ meyumĩrie na tũnyitane moko tũgerie gũteithĩrĩria andũ arĩa matahotete. Thutha wa kũrĩkia cukuru no nyende gũgatuĩka mwarimũ nĩguo ona niĩ ũguo ndĩronaga ngĩteithio kũrĩa nĩ arimũ ngĩthomithania makĩndomithia, ona nĩngatuĩka kũnyitĩrĩra kanya kau gũteithia andũ arĩa angĩ mena thĩna ta wakwa. Munene nĩakoretwo na mathĩna maingĩ mathomo-inĩ make hamwe na mũtũrĩre wake mena nyina mũmũreri, na rĩrĩa ahĩtũkire na akĩnyita marks 223 maratũrĩte mehingĩte thikũ nyingĩ na gweterera marĩ na itanya atĩ no agathiĩ cekondarĩ. Nĩtũraikara na mwana twatigwo ngamwĩra tũingĩre nyũmba ĩno tũkebinga mĩthenya ĩthatũ nĩgetha tuone kana Ngai nĩekũringa ciama. No nĩndĩromagĩria mwana ngamwĩra Ngai nĩokagĩra kũrĩa ũrona ta kagũte njĩra nĩatemaga njĩra na no ũkũthoma ndũkeyagĩre bata tondũ nĩarakiraga tondũ ararĩ na karendio ndakĩmũwerete akathikĩrĩria akanjĩra kwĩna ciana iringĩirwo cia mamamu kaya acio marathomithio nĩ acio kaya andũ acio mumaga kũ matangĩndeithia. Ona gwa gũkoma gwakwa nĩ thĩna nginya nyũmba yakwa ona mũngĩingĩra ta rĩu kwĩna marima kũu thĩinĩ mabati-inĩ, ona gwa gũkoma nĩ thĩna. Thutha wa Munene kũigua kũrĩ mũndũ wa mũkuetha nĩguo gũkinyanĩria kĩroto gĩake, ndangĩhithire gĩkeno kĩu na erĩra mũmũteithia atĩ nĩekwĩrutanĩria nakĩo nĩguo gũkanahingia iroto cia ngoro yake. Tũrarĩria na mwarimũ na aramwĩtĩkĩra nĩtũkũmũrĩhĩra fees ya kuma form 1 nginya form 4 na Ngai angĩmũtanahĩra ahĩtũka akinya form 4 kana ahĩtũka form 4 no tũkũmũthomithia nginya university. Vingo ũrĩa ndarĩnjagĩra gũkorwo ngĩthiĩ cukuru cia Thingũrũ ndiana bata kũthiĩ tondũ wa school fees, no rĩu nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa madamu wa Grace gũkorwo andeithĩtie amũhutĩtie ngoro yake akandĩhĩra school fees. Gĩkundi kĩu nĩkĩũrĩtie aciari arĩa marĩ na ciana cina mawathe matige gũcihitha kuona gũtingĩaga mũndũ wa kũringwo nĩ tha na amateithie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.